Ndo arutwo matiakire itumumu. Ni mari na maitho ni monaga. Ni monaga. Bakajie kora Jesu riu ri kurigana ora turathii ri. Musa ni atwitikiretie kuheana marua. Ohe mutumia marua umuingate. Endu ni ura marona twana ora tonyorokire. Jesu akimera Musa mwitikiretie gwika uguo ni undu wa umu wa ngoro cianyu. Koguo twina kirathi gitwiroreire haria ke verse 8 akimera Musa mwitikiretie muteage atumia anyu ni undu wa uria ngoro cianyu ciomite. Koguo haha na andu matuthuthiria ngoro ciao ni nyumu muno. Ona hari umwe haha wanyandikira thimu-ini ati ni athuire kihiko na ngoro yake na ndakahika tondu na riu athie borithi murume amuthitite na muire 10,000. Aya muthuri arathite mutumia ni amuire 10,000 makinyanitie ha borithi ya riu kana aramuire kada muiyite ri kira ni kizingizio tondu ni ndiona nyina aro wakwa akioya mbeca ciakwa njuge ni ajia tikuya ni kuya nena rutha na ni gukumenyithia niona ndihithaga kibeti nyinjiga kibeti hau bora ngithitoro ni ndarite ni cigana nigetho ciakiaga ukamenyeria ciakio ciehera cigana ndoji ciakwa na ni agio ni gukumenyithia ndona ndeke ni kuhe 10,000 no ugutara na ni gukuhe ndakuhe ugutara ti mehia ni twagwo ni kumenyithia athuri tukioya kana no tuoe tutekuga kudipendaga waku hana atia. Okay. Mundu amenye wake. Mundu amenye wake. Ujira wakwa ndio ndizi akwa ngioya. Ora huragira thimu. Ingihura thimu na thaa thita tondu ni no mwaka hure mutumia wakwa thimu mute maitha ta 5 muthenya. Muthenya umwe. Ti kumenye ti kwenda kumenyeku. O kumuonia am concerned. Kwaraniria. Ona kena ni wira aroima ni ahuragira. Mundu wakwa kayuteire mutumia. Maro oi madigotete ni ndatinda nyumba. Ndia kimaka reke njuke guthondekere kacapa. Kagikara wega. Uguo othe ajira ri ni angianjirira nyumba. No ni ahura thimu. Let me tell you, iko nyingi irathuka ni lack of communication. Kwaga kwaraniria. Lack of communication. Na communication is not exchange of words. Is exchange of feelings. Hold on. How do I feel? Let me exchange with my dear. How does she feel? Let her exchange with me. Yeah. Not your message or ndamwandikira akame brutiki. Uguo ni kuga ni athoma no ndanaria. Ndanathindira. Nijigiro hi baby. Na akaja hi dear. What's up? Ngikorwo akiri wira-ini ariria rio na acokie. Wira atakire kwandikitwo. O ini wakwiyandi. No he ni handu makiandikitwo. Ona ria rio na ndamuria what's up. Ari kinyandikira sky. Ndio ndamuria ni giki iguru. Acokie kiria ki iguru. Yekadona. Jesu akimera arutwo makiuga ati kungikorwo uhoro wa kuhikania verse 10 na warutwo makimwira atiri na warutwo ake makimwira uhoro wa mundu na mutumia wake ungikorwo tari uguo kai gutikiagirire kuhikania nowe akimera atiriri ti othe mangihota gwitikira uhoro ucio no aria mahotithitio ni Ngai. Kugo guteana gutirathira. Ni Saturday no roka gutiga ko mohiki. Gukuri mageka mohiki maikare mieri iri mateane. Matigane. Acio matigana thutha wa mieri iri mankushire na hi ona ihiko ihito yake na tigana iria ciana ikaikara ihiko hi ona cia thiko ici ri andu mahata gukorwo matire na roho ria wa kwenda gufight kana kuruirira kihiko ni turanoga na ihenya. Atiriri aria matateanaga ni aria magwatithanitio ni Ngai ti aria megwatithanitie. Aria matateanaga ni aria magwatithanitio ni Ngai niko Biblia roiga aria Ngai agwatithanitie mundu no mwenda kana matigitha na hangiuka gukorwo gitumigia matigane uria ucio wathie no ungiatigwo matikahige kana mahikanie maikare uguo nigetha cukari wagwa mambe macokanirire
Ono ngithiuruka na kugikora kuri andu aingi muno mahikaga mena ruo na ruo ruru ahika na ruo ri na muthuri wa muhikia ndauma na thina no uri wahika ri ahika na ruo ni ahiritwo ihua giteo ni ahiritwo ringi akiruta nyina aturaga arumaga ithe baba aturaga kagatia brother yake oka na mirigo ucio wothe wakua ri wandehera ni wandehera ni murigo na ni mutumia ngwendaga ka wagiuka na mirigo no tondu ni amankusha andu ni marathi na turathi nayo kihiko-ini mwagirwo ni gwika atia ayo iga mirigo yaku thi tiwe tiwire ngai njaura ni wiyaure akirwo kuire atakiri ngai wiyaure mirigo endi yo ndiro oi baba ka unjaure mirigo utire ni ngai ukuite no ukuite ndukiyaure ndutigana na mundu wa guteire ndutigana na mundu wa kurumire marekie ndumarekie hang it loose and let it go you know hang it loose and let it go nigetha ukiingira kiiko kiria waingira afresh ya waingira afresh wakora mwanake to uyu arauma mucii thaa 10 nigetha ukatinde haria TV-ini nyamu-ini iria agitumurika king'ung'uti kiria na ndari hindi we agaikarira haha onwo ona andu matakio ati thuto ithu twina andu tana matiui ni monaga aria makonekaga na meguku no mationekaga no nio matumaga uria wothe tureka ukinyanire aria me studio me kuria iguru production house ni ingi muno acio ni kanyamu gaka wikirite gutu uraria nao waikara urukerwo ngucia guo we irakuria soga mbere ucio arioneka aso ndarioneka imwe na kambuni ndarioneka gugu turi hagwo niki we are solving some people's problem yeah we are solving some people's problem money is a reward after solving somebody's problem ona gukomania kuria muthuri na mutumia makomanagia gitanda sex is a celebration of an achievement don't just go and jump to your partner like a bicycle muthikiri wako iyo no atere and you have achieved nothing but celebrate when you have achieved something na tukiaria hau we celebrate ndugaga ni celebration ni kaingi andu ni mathiaga uguo makaona gukora ni murathie meri iri ona ni murathie meri itatu ona ingi ni hiko nini muno riu tigare maikarite ona mungithie mwaka ti utiro kiuga meri iri ona mungithie mwaka what matters ni foundation iri kumwarite mbere tondu na nyumba nguru ri yakitwo wega ri he kindu gukagegeko itagwo renovation ti gwakwa yakwo ri yeah no muikare mwaka uriri you are normal but you are too busy doing other better things cia gukuria kihiko kianyu if sex adds love there could be no divorce gutingiri na ndigano no he maundu mangi magiru no gukorwo makimunyitania mugagikorwo mukiri intimate o mutekunani maundu maingi tau ni undu uria nogete wiki iyo njiria nyina rwakwa rucini ngiuma mucii nyumire mucii 6 ndimurire na wikendi ni tuthinjire ciana na ko ni nguku ithatu ni ndenda tuguka twako tuikare haha ona niki marandehera gutiri nothing no ndenda kumuona tungene magicera ni ngenaga tu ndona mutumia wa kogo kihituka uguo kwanja turi ithuere nyumba to ni njuri akoragwo ara ngai nyumba ida miziki uruki kiu ni gikero giaku gigago kedio handire kahituka ona ngukimutuma handu hage jathi urekerea ni gewa tindie gicera na ndajirie tene ti ndajia twina ikuru na twonaga na kanyitira ri kanyitira ndagatigago hau na ngoka toro kamwe ukirohorie kanyitira agathia kahoria agithii kohoria go ngerorera akinya kanyitira ire kamwe tigana na kuhe ndeciria ningi ngoda. It is called psychological certification. The work of sex is to satisfy your psychology, not downstairs. No. Mankush Kenya gucoki hanini thutha njoki mukwa thutha haria ha mbeca tondu mutumia ne thiku cine rakiumagara na hihi uria mahinda mathiete ni wega mutumia agakirehe kindu agaikigirira metha iguru no kaingi athuri aingi ni matienda kana ni metigagira mutumia umagarite akethera gindu giake kana mutumia empowered because they are not mature. Thina ni maturity. Yeah, they are not maturity.
kihiko kihana kana nikiri gukuruma nikiri kwinyitira indo gitembe nikiri gutangatanga nikiri gutembea nikiri guthie standard 1 nikiri guthie grade 1 nikiri guthie nathari kihiko kihana uguo koguo mundu uria urecia kihiko giake no kihane ta gia kuria within a fraction of a minute ni arehenia ndi thiini wake miaka 38 ha na ndi racenjia mutumia no muguo takara yo kuma takara ukomaga ugiukira ugakora nowe ang'orota wahinguria maitho ukora nowe woka taoni ukona ange meinitie ngai mwene inya wothe ukoragia kweli andu moigaga kwi murimu uyu ndo murwaru finally ugacoka ogwaku niki tondu kihiko kionanagia ngwataniro ya Kristo na kanitha riria urathukia kihiko umenye urathukia mwiri wa Kristo tikanona ndakunyita ni kurathukia na gutiri hindu gathii na ku ukore mutumia muraika kana mutumia brother sister ya Jesu ona muthuri nga gutiri hindi ndathire Israeli tu na mutumia wakwa riu ndarwaga tukazini twa Jesu ku twi tuthaka no waino wakinya tugathie mukawa na mutumia wakwa abi together tondu na makone makazini ma Jesu kana ma sister ma Jesu kana ma brother ma Jesu tio Jesu kwaja igire maito na baba ni aria maiguaga uhoro wako na makawika brother ciako na sister ciako acio nio erito hindi mwe akiruta na thuna oginete ni aretwo ni bari yao akiraga akiuga bari itu ni aria maraigua uhoro wakwa na makawathikira so what I'm trying to tell people ni ati kihiko no githuke kwaja rwimbo rwa Sulaimani chapter 2 I think verse 8 roiga catch for us the small foxes, it's the small foxes which destroys the vineyard. Small foxes riu ni tunyitire tubwe turia tunini kihiko gitithukagio ni maundu maingi no githukio ni kununga kanua no githukio ni kuria gwithamba maguru no githukio ni kuremwo ni kwara uriri no githukio ni uncleanness thiini wa kwaga hygiene ya bedroom tumaundu tunini muno kuria athuri amwe mendete muno no magirira atumia mahana ng'ondu ndui ng'ondu yainamirira uguo na ndakumenya kana mwana ni arionga no uthia gucaria wira kuria kiingira bedroom ukarugaga baika ndaruku ukaruga bra mathi gukomera mathuguma ma mwana. Some bedrooms are too untidy. Yeah. Mumu ni mama modo marasagira. Yeah. Na zibukio na hi ni mama tumaga hi ona mundu uri ongi agithije. Yes. Ona kurehe family cia nyu waku. Aha. Yeah. Ni moke macere mainuke. Macere mainuke. No turehe mamu wanyu gwakwa ahuraga me akena aikarite hau. Ni gwakwa na ni sitting room ndari handu hange arathi. Ya kikirwa rimwe ni makomari ya rugaru. Warwara gutiri mundu tara understand. No kaya gukirwara miaka 10. Kikirwara miaka 10. Ora ni mai mathaini waragiturire gwakwa mwaka. No riu I thank God. Nyumba yakwa ni nene. Mutironana. To here ndenda gukana nyone movie. Urona movie atia na haria urona mamu wanyu aikarite hana ndainuka na ihenya. Ndarathire ihenya aikarite haha. Neteire muthie toro tondo komaga gitiini. Tumaundu tumwe ni tunini muno, but it really destroys our marriages. It destroys our marriages a lot. Tunini. Na riu turu uge kuni kwaraniria teru hi situation te ugikiaria ugi wagwe ni go communicate atia kana uge ndirakena ni no. Ya maitu ni murwaru niguo nyumba itu ni nini niguo. Iri ya gwitu ni thibitari. Ni athondekerwo na ku. Na die na uru. With due respect. I will supply everything. Ona mwenda atwaragwo thibitari o muthenya kana nyandike nurse wa gukaga mucii daily. Tondu nyumba itu ni nini. No yakwa ni nene ri. Thina wi kare hatiri. Thina wi ha. Ni oke hau. Kuria atumia matuirie unduire. Taru maitu uria ujiri mutumia ndangire irio ndiho. Ona madangire ndiho. Riu kugo forcagwo ciake agatwarirwo na thiini. Ngetha nawe kihote kuria. Na ngagura ka radio gake to niendete guthikiriria muno. Akaigirwo. Na ngagura ga TV. Kugo ni self equipped. Hau. Kugo ndina time ya guikara metha-ini. Na yaria matai no hoti tocio.
megwika atia katari kihiko kianjiria kuboromoka mundu meri ukariagira na thiini gwake ndari na thayu gwake ndari na thayu no peace nduri hindu gathakira na mutumia waku metha-ini na mutu ndeke ngwire tumia ni marabatara guthakio atumia ni marabatara guthakio andu matiga wana nina ndina giti kinene na nikiega ngiikaraga thi ngira nyina kambebi agoka haha nganyita ngaikariria haha namwira nywire cai hau anyuire cai hau ni akanyuire cai hau ni ahoreire akandora gothio wake we handi na ninyu njugua mukio gwi corona uthio wake we hana tutire na mask mukire kwanyu andu maikare makiuanaga na hindu araikarira hae na kanyatha kagisesa kawagithaka Markush thini wa ihiko he matanya maria tuingiraga namo na githungu tugaga expectations na riria hi matanya maya maga kuruturwo ngoro citu kana ngihika Markush agirwo ni gwika no maundu mau ni maracangira ihiko ni macangagira muno tondu uroka wina libido iguru ya matanya mahinge urenda woka gwako matanya maku mahinge na kiumia kimwe it's impossible. There must be a lot of patience. Weterera. Tabu nida hike mutumia wako ndamwiraga na reke ngwire ngakugurira sofa set ni. Ndwari na sofa set. Ndari na sofa set ndaruta kunie gwakwa ungeingĩrio ta ngĩhingũra mũrango wothe. Nĩkĩ? Ai gũkũ kĩgũthorĩrĩ. Nĩ gakari kanini. Twaciara wĩra wakwa. Cucu witũ nĩ okire mena matha. Cucu nĩ mũtheru mũno arĩ ndũrĩkarĩ. Ĩĩ. Na nĩakugĩte kĩondo rĩ. Ahingũrire ũguo arĩa nja akĩnjoria Paũlũ ndĩrĩrara kũ? Nĩwe kwahanaga. Na wĩtĩkie kana ũrege niĩ ndiathire kũmahoera toro. Tũrarire kũu tũrĩ ithuothe tũrĩ atano. Nyũmba ĩyo. Mami, cucu, ndaniĩ na njiraro na mwana. Ya kanini. No matanya nyiraro nĩ ũkĩte namo. Edi, manene. Maingĩ. Ndarĩte makoto nginya rungu rũrĩrĩ. Makome. Cucu na njiraro nĩo wakomire ũrĩrĩ. Inyuĩ. Mami. Mwana. Mami rungu. Mwana. Na nĩ haha mũrango-inĩ twacokio ũguo. Mũkĩhumbĩra. Rĩu cucu menya arĩa acitũrĩ nginya thaa kenda cia ũtukũ. Ndarĩ na toro. Ũndũ ũcio nĩ ũgirĩtie nginya harĩa ndĩ ũmũthĩ. Andũ maikaraga ũrĩa mahana. Ya? Mutumia akwa nakĩmwĩraga niĩ nĩngakũgũrĩra ngari. Ma, itakũĩ gũtwara. Ya? Mũthĩ nayo. Nĩ arũgamire nawe. Nayo. Gwitũ. Nĩ ũndũ wa patience. Weterera. Ya. Ningĩ tigai gũkorwo tegwĩciria atĩ nĩ mũgũikara wega mũno mũkĩrera. Time ya kũrera ti ya kũgĩa indo. Tondũ haha kũrerera-inĩ rĩ noho mũra save. You are bringing up, you are saving, you are educating and you are saving. Tondũ ici ciana ikĩrĩkia thukuru ũguo ndũgeciria ũgakorwo wĩna hinya ũrĩa warĩ naguo ũgĩciciara. Wa gwetha indo. Rĩu mũtũrĩ Sunday ndarĩ na kĩhunjio kanitha-inĩ. Gĩetagwo atĩrĩrĩ kĩrĩra. Kũndũ gũtarĩagwo kĩrĩra mathondeka makuo nĩ mathũkanaga. Ya? Proverbs chapter 15. Kũndũ gũtarĩ mĩheanĩre ya kĩrĩra, kũndũ gũtarĩ heani aingĩ a kĩrĩra mathondeka makuo nĩ gũthata mathataga. Ya? No kũrĩa kũrĩa heani aingĩ a kĩrĩra rĩ gũikaraga kwĩgangarĩte. Rĩmwe nĩ tũtirabatara nginya gũthiĩ na Bibilia kanitha. Rĩmwe tũrabatara mũndũ ũcio mũũgĩ pastor. Atũtarĩrie. Oke atũhe kĩrĩra kĩa life. Ũkona andũ makiuga Ngai ta makarire ũyũ ũguo. Haiya. Na nĩguo njĩkaga ũguo. Andũ aingĩ mareka maũndũ na nĩkĩo ngenagĩra kameme mũno nĩ chance ĩno ĩkoragwo ĩtũhete haha ya kũrĩa kĩrĩra. Ĩkĩrĩra. Na gĩkũyũ kiugaga kĩrĩra nĩ wa gathoni. No waga thoni. Kũu nĩkĩo njikaraga haha mũndũ akanja atĩ rĩu ũraria ta mũndũ ũtarĩ mũhonoku ndũkue mũgaikare na Jesũ igũrũ.
nä kuo arä a honoku må no maikaraga ä matikaraga gå kå thä maikaraga igå rå gå kå thä kwenda nä atä a we gå kå thä gå ikani na nyui ya bangi anyui ya thigara revi kä na ndå kamanyarare tå rä a ngai gå tirä må ndå wä thä no å toä å ndå o må ndå wothe nä harä å ndå å na ngai ndakahå thä ra må raika nä getha we akå rathime akahå thä ra andå acio å rä a egå kå hå thä ra å må thä å njikä rie o kä rä a å kwenda kå njikä ria andå haha tondå nä kå ru Mankush hau ndå ranjå ria atä rä rä bibi yangu hatakangi mchezo kwa nyumba augaga maå ndå mau nä ma ciana gå thiä atä a ndå kä mwä re athiä acarie må ndå må gima we wä mwana tondå wakiuga mathaki arä a matarenda kaä ndaramå thakia tondå nä arenda ndaramå thakia tondå nä kwagä rä ire nä guo kwagä rä nä kwagä rä ire å guo tia kå njarä maå ndå ma wana nä takutekelenya chavinya rä u rä rehe å ro å cio kå rehaga kä ndä å rehe nä å horo wa andå metagwo in-laws kana kå rä a hihi må ndå akä gå ranä te ona kå rä a ndä kä hikaga tondå Mankush in-laws nä maratigithå kania mä ciä ä ni andå arä a matarä ogä ehe nä niä na ndimburä magainä rå at all number one bibilia yugaga atä rä rä na tiga nä thä na no yugaga atä rä rä må ndå må rå me atige nyina na atige ithe tiagä rä re nyina tiagä rä re nä atige nyina na atige ithe tia mamene koguo agä korwo nä ndakå hikia rä kwa mami nä rathi gwä tinda ngä ka atä a njå kage gå kå rehera må haro å rä a mami anjä twä ke kinya ndona mbeca tondå ndirä ndatuä ka må ndå rå me nyambaga gå thi kwä matha kå mwä ra mami må ndå angä ka atä a na ngiri igana handå ha nyambe ngwä re we na nä we må tumia wakwa gä tikua ndä rä o mwana tondå haha tuä kire nä må ndå rå me nä we å tiga nyina na ithe andå aingä mahikanä tie atakä rä arå me atarä makuo ma mababa wao mekä raga niä ndirä anything ingä rwo nä må ciari wakwa kana my brothers concerning my wife in a negative way no my wife is nobody's business, she is my business. Ni mutumia wakwa. Ni mutumia wakwa. Na my wife ti house girl wa mami. No. No. Aiko ndakuya ndagutwarira mami ri. Ndukireka tuthi na mbere kurerwo. No kiriririe to muciai no mwaka tuhure. Tukiri ciana no mwaka turume tukiri ciana. Father Mori tukiri gwake. Na niwe wathanaga ku. Ndacoka njuge uru wake. Igenda ndagi marari ndioe maguru ndimweherere. Acerage gwakwa ta kwa mutumia ungi acera. Kuo muthuri niwe wego kurugama akera no na mutumia o ni mutumia wakwa no ni. Nawe ndakuhikia ri ndina kuhikia nigetha uthi ukeyendithiririe gwitu. Nduciaritwo ku. Matigi. Tuma mwanyu ndanyendete urenda kuhikio ni andu aigana. No hikitio ni umwe tayari. Akiri ni kuhikitie takiri matha. Tugo to nginya mendane. Ah no. Ni akire ni ndaraca ya gukinya he mami. Inge miuna ndutie gutinda ugikinya ho. We nduikare gwaku. We nduikare gwaku. Ni ndaraca ya gukinya he my brothers. Ndamiuna nduikare uguo. Ni problem uri kwa tumia me nayo na iniro cia kwao. Tinde kuwa ni maguthuire urenda makwende makuire ku. Kai ngwace ya mwana wene ri atuma mwaki wa kane. Ni we horagia. Kuwa kire guka woka. Na tondu nawe mukigu ri. We mukigu muno kwanja we mutumia we mukigu muno. We ugithi kuhika ri githirona gaikaraga kwao. Na nä wakimia rahikirio nä mwana ndukue mutharaba githä tue wekuithia niä ta pastor andehera wake nä kä rä mwe wona ngiuga niä nditirangä hoera andå othe andå makona ta very arrogant. I'm not arrogant nä kå menya ti maundu mothe mabatara nothing akorwo wahikirio gä twarä rwo nyina wa mwanake we tä kä ra kå rerwo nä kwanyuta iganä tie kå rerwo no kirera mwana no muhaka mukume no muhure no mutume kugo ni wagirwo ni kurora maundu maya we mutumia na hika kai koti shipu ito yari yake katari yakombo kurora kana we mugima we tia utiroke je pastor
ni ona ko ikara ko ni ndironire ahikie bas ndugithio kuwe mutharaba ukuhuo nginya nĩ ithe no na hakiri atumia angĩ no hiyo na thuri magĩtĩkĩragia mamu wa mũndũ aingagĩra kĩhiko na mũtikaraga thimũ agatũra ahũraga gĩkĩ no arahũrĩra ũ mũthuri thimũ ndĩrandũ wetagwo block wĩkĩre broko niĩ mũndũ ũrahũrĩra thimũ nĩ ũrĩa ndĩra entertain ya niĩ ũngĩnjĩra wana thikũ igĩrĩ broko nginya mũciari ĩni ndabatara ndĩrĩgĩthiaga kuo karĩa gũtarĩ thimũ tũtatũire nĩ mandũ nĩ mathiaga na na makinya nĩkĩ rĩu tũrerana haha nothing tia gũtuĩka subua harĩ niĩ Mankush rĩrĩa ngahĩha cioka thĩinĩ wa kĩhiko nĩ twaga kũiguithania na tũkona nginya rĩmwe nĩ tũrakinya tũgabatara hihi mũndũ wa gatatũ kana mũndũ gũkorwo akĩrora ndeto ĩno na njĩra ĩngĩ kaingĩ nĩ njũĩ tene na ndikĩrĩ wa tene ũguo no nĩ njũĩ tene hihi nĩguo agĩthiagwo kũrĩ aciari gũgathiĩ ũguo kũrĩ aciari a mũtumia kana hihi kwa mũthuri hihi mũtumia akĩũra thaa ici no tũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo rĩrĩa twĩna ngucanio kana twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuo nao nĩgetha tũgĩteithĩrio ĩrĩa twakĩremwo nĩ rĩu nĩ makĩra nĩ rĩa te nguo rĩrĩ no nginya twethe mũndũ ũngĩ tũgũthiĩ kũ nĩkĩo kwĩna andũ metagwo counselors na tondũ mũtirenda kũrĩha rĩ mũtigĩthiĩ kũrĩ acio free things are very costly nĩ woka gwakwa ndagĩka 45 nĩ ngiri 4 nĩ ũrĩhagia andũ ĩni no tondũ nĩ ũrona ta ngũtonga rĩ ndũgĩke shopping ya ngiri 3 mũthiĩ kwĩ mamu wanyu na mamu wanyu nake nĩ kwaga agĩte wa kwĩra thĩna wa thoguo you get what I mean? Yeah. The Bible says ũndũ wa mbere nĩ ũgĩ. First principal thing is wisdom. Okay. Although it will cost you, look for understanding. It will cost you. Wisdom costs you. Ũgĩ wĩ goro. Ũgĩ wĩ goro mũno. Ũgĩ wĩ goro. Ngĩka PhD yakwa na njĩkĩire online na ngathoma na ngeka atĩa nĩ kũrĩha ndĩrarĩhaga nĩgetha ũgĩe na ũgĩ nĩgetha ngĩe na ũgĩ ndikana wanyita no we ũrenda we ũgĩ ũke ta rĩu haha ndera andũ atĩrĩrĩ rĩu rĩ ũgĩ ũrĩa wothe ndakũhe rĩ tondũ ndirakũrĩhia rĩ ndũnjikĩona akorwo nĩ igana kana merĩ nĩagwakĩra kĩhiko kana mwĩrĩ kuria rĩ no mbeca etagia no ũragamba ũguo rĩ ona we mwenyewe ndarĩ na ciakwa kandutu maguta no kĩnu atigĩirwo gĩa kuga no mbeca ndĩretia tondũ ndarĩ irebe rĩrĩa rĩ emutĩrĩrwo rĩnegenaga mũno no hahe mũndũ ũkũnjikĩria anjikĩrie merĩ anjikĩrie matatũ anjikĩrie ciringi 50 ũngĩikie ciringi na acoke rivasi awĩkĩria acoka akarivasi ĩni andũ methe ũgĩ kũrĩa kwagĩrĩire andũ nĩ macaria ũgĩ mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ mwaki ndũhoyagwo kũrĩa ũtarĩ gũtirĩ kĩhiko ona gĩakwa ona ndĩrona ndĩ haha hana nyakĩega wa kagũnda ona kĩhiko gĩakwa no kĩrehaga thĩna no kĩarehe thĩna nĩ gũcuruhisha maũndũ ndĩcũmba hĩndĩ ĩyo kwĩna thĩna tigana naguo nyoka ndĩgũthagwo ĩkiuma irima yetagĩrĩrwo yume nĩgetha ũmĩgũthe nĩgetha ũmĩone wega mĩhũre wa mũgongo gĩkana ũiguano nini hena mũrĩga na ũrĩga ũhoro haha ũndũ mwega nĩ wĩige mũtumia nyũmba nawe ũkoragwo na tũminji nĩguo ngoro ihorere gũtirĩ njamba ya mwera ũmwe ndagĩtĩkĩria naguo mwera ũkorwo na njamba nyingĩ na is a true traffic wewe na minji nake mwera akorwo na njamba akorwo ĩni na kĩhiko gĩtingĩakĩka ũguo gĩake katũ ũcio akĩrĩ mũndũ mũkĩgu tĩnyaki ya nja ndĩrĩkaga ndũgĩte ng'ombe ya neighbor ani kĩrĩma akaiga gũtirĩ mũtumia ngũrani na ũrĩa ũngĩ gũtirĩ ani kĩrĩma witũ Ngai akũrathime atĩ ũngĩona cita ya Jesu tiwe Jesu Mankush nĩ twaria ũhoro wa arata tondũ arata mana momora kĩhiko no ũgĩe na ngũrani ya acquaintance and friends ũtiganu nĩkĩ acquaintance nama ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ti andũ aingĩ mena makĩria ma arata acio atano no mena acquaintance millions and millions so don't count their acquaintance as friends they don't like you don't think that I'm sitting here because everybody likes me no marĩ kĩnuma marĩ kĩmũndũ kĩu ũrĩa kĩaragia rĩ kĩhana kĩhumanizer akĩrĩ majaji
maikarire giti ki hari iguru ona hari muranjirie kai uri gambaga TV-ini na radio-ini mundu no eciete gukora mugambire uguo na niguo koragwo wi sai araririe ma urecio njaragia hate niguo tucemani nawe bara ndugurugamie ngwaririe ona hakiri andu ndatonyire uguo ndakora atumia manjate ukaikare haha tuthekie ndamone ni muona Tom and Jerry Tom and Jerry ni aingira ikara maica makwa ni irongombore nyumba no ndingikombora akiri no agũthekia amani independent mundu ahika na ahikania ri ni wagirirwo ni njui ni kuri na acquaintances niguo no arĩa ũguo ũgĩcera nao ri ni andu hihi me thabarĩ imwe tondu marakwendea kĩhiko kĩega tondu hihi twahĩhĩtanie nawe ngũhũrĩre nyihũrĩre ngania mũtige ndiakwĩrĩte kuria koragwo hana ũũ arata magwo niguo cio nyoni ũrata wake nĩ ũrĩkũ hatirĩ aranjĩra arakwĩra ũndige akũhikie ĩnĩ ona arũme aingĩ wonaga makiuga atĩ mena tũcungwa macaragia mũndũ wĩna gwake matiendaga burden nĩ ũke ngũhake gĩko gethambĩre ndoro gwaku tondũ wĩna thabuni matirenda mũndũ wĩna mũrigo matirenda ni save na kĩrĩndũ nĩrandehe rĩu niĩ ni save na kĩrĩndũ ni save na thau tenilipie nyumba mwenda mundu tari na mundu wina gwake na responsibility ni Mankushi ni ukugwetete horo wa challenge no kiuga ukianjiriria kihiko giaku ndwari na kiria wina kio thaa ici ni gukura mukurite kwa ukorwo ni kwenderio turenderio mbica ya kihiko mbica ironeka njega muno mbica ino thaka gutire umuthi wa hikia rucio ndina Prado Ferrari ringi turaikara Kitisuru uguo andu matiri na kurumia mundu nginya mumire hamwe we kanini ri no akorire ria kalenda cia curagia ruthingo-ini icio ni ngorete ni ukorete kalenda cia kalenda ni ngorete no naga mabica ma America mai nda na nyumba ma America America yo gutire uri gata gutire America ya kalenda what do you mean wangethi America ri ungiceria America yo ona hagare wa umeage thina uria ukoragwo ku Rika no anyita na ndakwira thina uria ukoragwo ku I've been there. I've gone more than 20 states. Na reke ngwa ko kure rumanyarire kagari nacio. Na kio kihiko ri. Giki wendagirio ri. Gutire kihiko kihana uguo. Hau niho point yako eri. Hau niho kiri. Kihiko keire mana mikuru. Kihana emu. Tikano anyita kihana emu na riria mutaranire na muthuri waku tikuga ati ni umuthuire taru we na kihumo mungihitania gutire ungibuta wira ni gukiranira mundu makiranagira ona mugikaraniri mugigacoka kwaranira na mutikamenya kinya mugathie kahwa murarige ati no riu bagerigitwe oyo mundu tigana maundu ma tene same in marriage. You get me? Ni ugukora mutumia waku hana rigi ukamukora hana kanyau ka nduka-ini owe mahana uguo muthuri agoka hana rigi agoka akureheire nginya indo akuite na moko ndikana uranyigua kugo riria kihiko kiaku kiarura cumbiri tia ugite ongerera mai he kindu kirenda kuongererwo cumbi utwekuke no tuire muthuri atiriri uranja ni ciarwa cumbi nduri irio utigana cumbi asa horeria bora Mankush matha maitu matutengetie muno makire na tungienda kwa dadra reta tutuhingira hihi na uria ungira muno ona ngoda gukuria ka tutararikia no arithia muno ndogire Wigeri wa kamera ya mbere no kibia no rekana atatu no kimere andu mangienda gukuona makuoneku namba yakwa no yo nginyona nayo na namba yakwa ikoragwo ya kuhoya appointment tiga kuhurira thimu ati ngutarire thimu-ini wira ucio ndingihota nikio ndina wabici kuria Blue Spring Hotel nigetha uke urihe wariha ngutare tikano anyita ngutare ndehe wabici ene ndehe andu akwa wira nayo teithi uteithike nayo teithike namba yakwa ya thimu
ya gutuma M-Pesa muno ti kuhura muno ni no 0723 905852 no manda ndukahure na ndigwiciria wathiite nduka-ini mokarugama ukagura thimu nigetha wage handabu nayo ndukahure to ndirikitie no mbeca kuingira ri icio no cingire tondu itigo taru we wa 620 muico tiga kuhura tumakire ratuma wenda kunyona ndi kuria Bruce Spring Hotel na nitukoraga ona no nizi ha programu ine no na he kande ngi njega muno mutoi tagwo mucai ni kanda ya bata muno aria mwene akihumo ngai wa mwe amurathime na mwike wega poleni bare ya muthe wa mugumo ni tondu wa gutigwo ni ithe wa muthe poleni bare ya maduong tondu wa gutigwo ni muthuri ucio ngai amuhe thayo tondu tutingihota kumuhe guka ni tuguka tumuikarie muhorere no thayo no urehirwo ni ngai na kiugo giakwa kia muthia ngigutiga ni giki tiga gukua ngoro ni tondu wa kihiko ngai ni akiagiragia no kingiaga kwagira ri kiura ruga ako waruga ni gukorwo wi better than wi kihiko-ini. God bless you and I love you so much. Namba yakwa o ringi ndu wakiria reria mwico second imwe 0723 905852. ngatho cia mwanya muno Mankush ni guka guku thini wa studio citu ni tukenaga riria tukorwo nawe Thank you very much.